Aura Magathiti. Vaisho gune vaemo. Katika liadage kamirogo. Tukwambia na gatheti ya githweri bururi uyu na gatheti ino yandikagwo na githweri na maya nimo maundu maria kandika Mudavadi afafanulie William Ruto maana ya Kenya kwanza. Ripoti ya NADCO itumike kwa msingi wa kuwateua makamishna wapya. Huduma katika e-Citizen zafaa kuboreshwa. Kenya kurejelea biashara ya chai Tanzania. Majonzi tena kaunti ya Kirinyaga, mmoja akifariki, wawili wakipoteza uwezo wa kuona. Polisi Meru watafuta mwanaume aliyesalimisha bunduki kanisani. Askofu Muheria akashifu wanasiasa wafisadi na wenye kusema uongo kila wakati. Kwangu ni kazi tu, asema mpasuaji mkuu wa maiti Oduor. Hofu migawanyiko ya kisiasa Kakamega itaathiri maendeleo. Mjukuu wa Moi ataka familia ifanyiwe DNA Nairobi. Mwalimu mstaafu asakwa kwa dai la kumlawiti mtoto wa miaka 7 Homa Bay. Wizara kuorodhesha upya hospitali na kuzima matapeli. Mwenye lori la gesi ya mauti ndani siku 14. Koti ya mariza zogo la mpaka wa mji Keroka unaozozaniwa na kaunti. Kenya Power kutumia kampuni za kibinafsi kudai deni la mabilioni. Raila Odinga akiri ya mezea mate wenyekiti AU. Orosho niguo uhetwo warie gatheti ino agekirwo bisha former Prime Minister Raila Odinga mari hamwe na President wa gatene wa Kuria Nigeria ne kandikwo kweli natafuta kazi. Kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga amekiri kuwa anasaka wadhifa wa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC. Hatua hii ya kuanza kuelekea kustaafu kwake kutoka siasa za Kenya na kuwa afisi zake zitakuwa Addis Ababa, Ethiopia. Raila atahitaji kuungwa mkono na serikali ya Kenya na kutumia mtandao wa marafikize barani kukalia kiti hicho. Haya maundu macio magitegekira ira aretha nimo mahetwo rito ni gatheti ya People Daily oduma na gatheti ya The Standard na gatheti cieri karikiria maundu maya wega hatire ngajere uraira ni mane aretha gite kia utongoria wa kamiti ya AU kana ngwataniro ya AU na gatheti ya People Daily ni roiga what Raila fight for AU job means. Raila guthie AU ni kuga atia mbere ni kuga Raila no mwaka akorwo agietha unyitaniri wa thirikari na muno makiria akorwo akanyitwo baru na njira nene President William Ruto. Gaka ni kaundu riu ningi kahana tari kaundu mugaru tondu kabere Raila na Aruna ake moigaga ati President William Ruto no wamurutithitie wira-ini uria ari naguo oguko kwa AU ni ari barothi wa maundu ma infrastructure. Oigaga ati afitha a thirikari no marumurutithitie no riu afitha ya thirikari no ehocetie nigetha one kana rita ri ni agugicoka giti-ini kinene nene kia utongoria wa AU ucio ni wa mbere wa keri ni kuga Raila ni ekwerera maundu ma uteti muhiu guku bururi-ini na tondu tamu ino yake agigikorwo ni ekuoya giti giki ni ya miaka 4 ni ta kuga Raila hota gukorwo ni eherete biu mathabu-ini ma 2027 na gaka ningi ni kaundu ga kuga ati President William Ruto ni agigikorwo ni ehereirio mung'ethaniri wake uria munene na maundu make guthurwo tamu-ini yake ri magikorwo ni magacira o uguo na ihenya. Gatheti ya People Daily na rugano ru gatheti ya The Standard nayo ena rugano ruru no ni Raila uria aria roiga why I want to be Africa CEO gitumi gia kwogea gwetha gaturwa gaka ka AU na Raila ni mundu wina uhigiriru muingi wa maundu ma thirikari na maundu ma uteti ni mundu wi arata ingi Africa no na kirina arata ingi mundu uria arafatara muno kaidini gaka ni President William Ruto ni araniriire aroiga ni mani aretha giti giki agikogo mana na murata we President wa tene wa Nigeria Olusegun Obasanjo ona kene mundu ukirina ngwataniro kwogo Obasanjo ni tokite guteithiriria campaign ino ya Raila na gatheti icio cieri otogudauga igakirikiria ndeto icio wega. Gatheti ya Daily Nation gatheti ino nina rora bara nditu iria ikoretwo igithie na mbere kuria county guku ni gukoretwo na bara ukaigwa either ni governor na MCA ni governor na MPs ni governor na senators kundu kuingi wathikiriria no mbugererio na maundu maya ni monekanire wega hindi no President William Ruto aracerete Kiambu guku Kiambu kurakanire ni undu wa bana na ngucanio ici nginyagia atongoria amwe kugirio kwaria ni muingi tondu riu hindi ria marwa hari iguru onaguo muingi ni ucokaga ukaigirira bara ici na maundu maya megie ngucanio na bara ici ni mararikirio
nä ngathä ĩno ya Daily Nation Kenya mbĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno raiga Raila nĩ maniaretha gĩtĩ kĩa ũtongoria wa AU, no Raila nĩ arabatara kũnyitwo mbaru nĩ President William Ruto na no arabatara ũnyitanĩri wa thirikari ya Kenya nĩgetha kĩroto gĩkĩ gĩake gĩa kũiyũkia ũtongoria wa AU gĩcoke gũtuĩka nĩ gĩgũkinyanĩra. Raila akĩaria mũthenya wa ira gũkũ Nairobi marĩ hamwe na ũrĩa warĩ president wa Nigeria Olusegun Obasanjo nĩ arĩgĩte we tayarĩ kũruta wĩra ũyũ wa ũtongoria wa AU kũngĩgĩkinya atĩ nĩ egũkorwo nĩ ekũheo mweke ka ũtungata. Raila nĩ arahithũranĩtie na koiga nĩ mani akoretwo mĩario-inĩ na aruna na arata akĩenda kũmenya kana angĩrũgama hihi no athurwo. Koguo Raila onake nĩ akoretwo agĩka maũndũ ma gwĩthagathaga na Obasanjo ngathĩti ĩno raiga nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa Raila Odinga na nĩ oigĩte nĩ aramũnyita mbaru gaka nĩ kaũndũ ga bata. Na Obasanjo agĩthiĩ na mbere na kwaria ndeto ici akoiga Afrika nĩ ĩrabatara mũndũ wĩna wĩrutĩri na ũhĩgĩrĩru ta wa Raila Odinga. Obasanjo no aroigĩte atĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũtongoria wa AU kĩrabatara mũndũ ũrataũkwo nĩ mathĩna na mũndũ ũĩ mabataro ma Afrika na mũndũ mũno makĩria mũndũ ũĩ maũndũ maya na akakorwo nĩ aramataũkwo na njĩra nene. Na thirikari ya Kenya onayo ngathĩti ĩno raiga no ĩranyita Raila Odinga mbaru na rĩu ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno harĩ Raila Odinga. Tayari minister wa maũndũ ma nanja no minister mũnene Musalia Mudavadi kũrĩa Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Gũkũ Mudavadi arekĩra Raila kambĩini kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩthiĩ na mbere kĩa mũcemanio ũyũ wa AU. Obasanjo arĩkia press conference yake nĩ aracokire gũthiĩ gũcemania na President William Ruto na ndeto iroiga atĩ marathiĩte gũcemania no getha mathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa ndeto ici cia Raila gũtuĩka no yũkie gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU. Obasanjo nĩwe watongoretie mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka Raila Odinga na President William Ruto. Ĩno nĩ mĩario yarĩ ya mwaka mũthiru mweri-inĩ wa gatatũ. Ũiguano ũyũ nĩguo wacokire kũnina maandamano marĩa Raila etĩtie na magagĩcoka kũrehe hathara nene mũno. Na ngathĩti ĩno raiga ti andũ aingĩ moĩ no nĩ kwarĩ na ũiguano mũrikĩru gatagatĩ ka President William Ruto na Raila Odinga. Ona ndũmĩrĩri imwe nĩ ĩroiga atĩ maũndũ mamwe marĩtio nĩ ũhoro wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa Raila Odinga kĩa ũtongoria wa AU. Raila akĩenda gũcoka ũtungata gũkũ AU gũkũ no kũrĩa tuire barothi wa infrastructure wĩra naguo acokete gũcarĩrio kana acarĩirio nĩ ũrĩa wakĩrĩ president hĩndĩ ĩyo Uhuru Kenyatta. No wĩra ũcio Raila nĩ acokete kuma na njĩra yarĩ na ngucanio na njĩra yarĩ na kĩriga. Hĩndĩ ĩyo Raila na arunake kana tuge arunake nĩ moigĩte atĩ President William Ruto nĩwe wathogete atĩ nĩgetha Raila acokie herio gĩtĩ-inĩ gĩkĩ tondũ namo maandamano gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ hĩndĩ macacĩte. Mũtaaramu wa maũndũ maya na maũndũ ma gĩthirikari ũndũ na maũndũ maya megiĩ AU etagwo Mukwa nangwe nĩ aroiga atĩ ona gũtuĩka Raila kũnyitwo mbaru nĩ Obasanjo gaka nĩ kaũndũ kega, ũndũ ũcio wĩ wika ti mũiganu. Obasanjo o ta Raila nĩ mũndũ wĩ network nyingĩ mũno gũkũ Afrika, no haha Obasanjo no ateithĩrĩrie Raila na gwĩka kambĩini na Obasanjo nĩ egũteithia Raila na njĩra ya gũkinyĩra na kũiguithia andũ arĩa magakorwo na itua rĩa mũthia ndeto-inĩ ĩno. Atongoria a gĩthirikari thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa AU aya nĩo magakorwo na itua rĩa mũthia wa Obasanjo akĩrĩ president wa tene wa Nigeria. Ũguo nĩ kuga itua rĩa mũthia ndarĩ narĩo no agĩteithĩrĩrie nĩgetha aiguithie andũ handũ-inĩ ha Raila atĩ magagĩthiĩ matua gũikia kura magagĩcoka kũiyũkia Raila Odinga. Anangwe no aroiga atĩ ona gũtuĩka Raila we mwene na wĩra mũnene wa kũriũnga Afrika no nginyagia athiĩ agĩthiũrũrũkaga mabũrũri-inĩ ma Afrika nĩgetha eyarie na eyonanie kũrĩ andũ hihi agĩteithĩtio nĩ andũ ta aya arata ake Obasanjo. Nĩ aroiga atĩ ona gũtuĩka Raila na wĩra ũcio wa kũruta wĩra ũrĩa mũnene haha wĩna thirikari ya bũrũri wa Kenya. Anangwe nĩ araheana mũhiano ta ũrĩa Uhuru Kenyatta ekĩire Amina Mohamed kambĩini nene. Nĩ ũkũririkana Amina Mohamed nĩ ethaga gĩtĩoro gĩkĩ kĩa ũtongoria wa AU no itanya rĩu rĩkĩaga gũkinyanĩra na akoiga atĩ Raila nĩ arabatara President William Ruto kũmwĩkĩra kambĩini nene o ta icio Uhuru Kenyatta ekĩire Amina Mohamed. No nake Macharia mũnene nĩ aroiga Raila haha ena mũnyaka tondũ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrenda mũno eherere ciaca cia bũrũri biũ na nĩkĩo gũtirĩ andũ megũkorwo makĩmwĩkĩra kambĩini nene ta thirikari ya Kenya. Haha nĩ ũhoro wa Raila wa gũkorwo ena wendi wa gĩtĩ gĩkĩ no ningĩ mwena ũyũ ũngĩ thirikari ya Kenya ena wendi ũrĩa mũnene wa Raila gũthiĩ gũkũ kwa AU nĩgetha eherere ũteti mũhiũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Raila atarĩ wĩra wa kũruta. Ũyũ nĩ Raila ũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ egũkwagagia kana Raila ũtangĩkũhe ũhurũko. Na mũnene nĩ aroiga President William Ruto nĩ ũyũ ũguo na nĩkĩo egũcoka gũtuĩka nĩ gwĩkĩra Raila kambĩini itarĩ cionekana nĩgetha Raila akĩone wĩra wa kũruta na eherere ũteti mũhiũ wa bũrũri wa Kenya. Na ũyũ mũnene nĩ aroiga atĩ President Ruto ndeto-inĩ ici ciothe egũtuĩka ta arĩ chief campaigner
wa Raila Odinga no niguo undu uyu naguo kinyanire kirugamo kia President William Ruto thiini wa Africa no gigukorwo kiri undu wa bata na no nginyagia President William Ruto akorwo agikinyira atongoria aria angi na agerie kumaiguithia nigetha magagikorwo makinyita Raila mbaru thina umwe haha ni ati atongoria mabũrũri ma Africa irathiro haha hahota gukorwo hena thigithi hahota gukorwo hena muhinga ririkana Kenya ni ikoretwo na ngurutano mabũrũri-inĩ maya hakuhi mothe maturigicĩirie na Raila haha ni haria hakiragwo ndindiko maguru haha no nginya etindike ona keri na network na no agakigeria gũkinyira aria angihota gũkinyira nigetha itanya rĩake rĩkinyane ihinda-inĩ rĩu kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩroiga atĩ Azimio ndĩngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yathira na ndĩkũharagana ona kũngĩgĩkinyanĩra atĩ Raila Odinga nĩ oima thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Azimio na acoka thiĩ thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ kĩa AU Jeremiah Kioni nĩ aroiga atĩ itua rĩa Raila gũthiĩ kana gwetha gĩturwa kĩa AU nĩ itua personal no aroiga gũtirĩ maũndũ megũcenjia ono megũthiĩ na mbere na gũtirĩka maũndũ thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Azimio gĩtigana na macio thiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ciringi ya Kenya nĩ thiĩte na mbere na kwĩyũkĩrĩria ũringithanĩtie na dola ya Amerika gaka nĩ kaũndũ karehete mwĩhoko mwerũ wa maũndũ gũtuĩka no mahũthahũthe thutha wa mũharũrũko ũrarĩ mũnene wa ciringi ya Kenya na ciringi ya Kenya nĩ ciringi ĩrathinĩkanĩte he hĩndĩ ĩragũthĩte na ĩgakĩrũkia ciringi igana rĩmwe rĩa mĩrongo ĩtandatũ no rĩu ningĩ kwĩna mwĩhoko atĩ ciringi nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kwĩyũkĩrĩria ciringi ya Kenya ĩngĩthiĩ na mbere na ĩhote kwĩhanda ũringithanĩtie na dola gaka nĩ kaũndũ kangĩgĩcoka gũteithĩrĩria ũgũithia wa maũndũ ma bata ta bei ya thitima no ririkana indo nyingĩ nĩ kũgũra tũgũraga kuma nja wa bũrũri wa Kenya ũguo ona indo ici nyingĩ tũgũraga ciahota gũkorwo ciĩna raithi mũthenya wa ira dola nĩ ĩrendagio na average ya ciringi igana rĩmwe rĩa mĩrongo ĩtano na ithatũ no nduka-inĩ imwe cia forex dola nĩ ĩragwĩte o nginyagia ciringi igana rĩmwe rĩa mĩrongo ĩtatũ na kenda ciringi ĩna hinya o rĩngĩ ngathĩti ĩno roiga gaka nĩ kaũndũ gĩa gwĩteithia matanya ma gĩthirikari ma ũrirũkia wa economy na economy yarirũka maũndũ maingĩ mokaga mega nĩ ta wongerereku wa mĩeke ya mawĩra na maũndũ magagĩcoka kũhũthahũthĩra mũingĩ wa bũrũri wa Kenya David Ndeiwe nĩ aroiga ciringi ya Kenya ĩragunwo nĩ mwĩhoko mwerũ wa aigithia a kĩmabũrũri atĩ aya mena mwĩhoko ũrĩa kana mwĩhoko mwerũ ũrĩa ũrehetwo nĩ mũbango wa gĩthirikari ũrĩa wĩho wĩgiĩ ũrĩhi wa ngombo ya Eurobond nĩ gũkoretwo kana nĩ kũrarĩ na wagagu na nĩ kũrarĩ na guoya andũ nĩ marendete gũcũthĩrĩria mone kana Kenya ĩna mũbango wĩgiĩ ũrĩhi wa thirĩ ũcio na rĩu thutha wa mũbango ũcio kuonekana rĩu maũndũ magakĩambia kuoneka na ũndũ ũmwe ũronania hena mwĩhoko mwerũ nĩ ciringi ya Kenya gũkorwo ĩkĩyũkĩrĩria ũringithanĩtie na dola ya Amerika ciringi yagĩa hinya nĩ kuga nginyagia ngarama ya mũtũrĩre nĩ kũhũthahũtha tondũ ririkana indo ciothe iria cia bata ta betũrũ nĩ kũgũra tũgũraga na betũrũ yagĩa raithi nĩ kuga hakuhĩ indo ciothe nacio nĩ igũgĩcoka gũtuĩka nĩ ikũgĩa raithi o toguo ndaiga nginya thitima ndeto icio ciothe nĩ ndeto iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩno raiga nĩ kĩmera kĩa mbara njerũ cia gĩsiasa na mũno kũrĩa kaũntĩ-inĩ gũkũ nĩkuo mbara icacĩte nĩ ũrakora mbara cia magavana na madeputy ao kũngĩ ũgakora nĩ gavana na MCAs kũngĩ nĩ gavana na senators ona kũmwe ũgakora gavana nĩ ambĩrĩirie kuorotwo na gũkĩrĩrwo nĩ MPs kũmwe mbara iroka nĩ ũndũ wa ciĩranĩro cia nĩho cia mbere ya gĩthurano ciĩranĩro ici ituĩka atĩ itihingĩtio no ningĩ haro ici no irathugundwo nĩ ateti amwe na mena mĩbango ya 2027 angĩkorwo mũteti nĩ arenda gĩtĩ kĩa gavana mwaka wa 2027 mũteti ta ũcio no nginya atigĩrĩre atĩ gavana ndekũhurũka no mũhaka mũhandĩre mbara na maita maingĩ akĩhanda nginyagia ndeto nyingĩ cia maheni gũtigĩrĩra gavana ũcio maũndũ make nĩ mathũka nĩgetha agagĩcoka gũtuĩka no arutwo raithi mwaka ũcio wa ithurano wa 2027 wagĩkinyanĩra governors ta mĩrongo ĩrĩ ngathĩti ĩrauga nĩ mambĩkĩirwo mbara nditũ kũrĩa counties ona amwe kũratuĩka atĩ matirahũrwo nĩ andũ me kũraya marahũrwo no andũ me mĩũngano-inĩ ĩmwe ya gĩsiasa matirahũrwo nĩ andũ arĩa mangĩrwo mũng'ethanĩro amwe mambĩkĩirwo mbara no andũ arĩa marĩ arata ona aruna me ciama-inĩ imwe cia gĩsiasa haro ta ici kũratuĩka ona nĩ cirathũkirie thabarĩ ya mũthenya wa iyo ya President William Ruto Kiambu tondũ nĩ haro ciacecire kũrĩa MPs kũratuĩka nĩ mageragia gũtitimũra gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi no nao MPs aya magĩkora me handũ hairũ tondũ nĩ moigĩrĩirio nĩ mũingĩ ona hakuhĩ maremwo kwaria mbara cia wa Matangi Kiambu ngathĩti ĩno rauga itongoretio nĩ hamwe na angĩ Kimani wa Icũng'wa nĩ kũrerwo atĩ Icũng'wa ngurubu-inĩ yake kana gĩkundi-inĩ gĩake kĩrĩa kĩratitimũra wa Matangi hena MPs Karũndũ hena Sing'ang'a hena Njũgũna Kanwanjikũ hena John Kĩragoci no warĩ Muru hena Gabriel Kagombe o ũndũ ũmwe na Gĩthua wa Macukuru na MP ũrĩa ũroneka thaa ici ũgwe mwena wa gavana no gathani wa Mũcomba no nao MCAs hakuhĩ othe kũrĩa Kiambu nĩ kũroneka marũgamĩte na gavana
Hinde no president arari Kiambu niguo ari Sing'ang'a acokire kwanirira roiga ati ni ekuhuranira giturwa kia ugavana guku Kiambu no ririkane Alice ni umwe wa aria makoretwo makihura gavana wa Matangita Mboco Nyumu andu nirio macokire kugereria muno oginyagia deputy president akiingirira uhoro uyu na kiugo uhoro uyu ni wambitie kwana tari uhoro wa thoni we wa Matangi ni aroiga arahurwo ni tondu ni kuri MPs meciritie ati riu ni mona kanya ga kuhimbita mbeca cia county oigaga ati kana aroiga MPs ni makoretwo magikunguma kuria county-ini makienda kuheo tenda itagereire nigetha maiye mbeca cia muingi no wa Matangi aroiga arahurwo tondu ni aregire mibango yo yothe uguo wa Matangi aroiga arakua o kuga tu mbeca cia muingi itikureo wa Matangi ona ni aroiga ati thina wake wambiriirie o hindi ria acokirie mugunda wa eka igana rimwe uria waiyitwo kuria Gatuanyaga mwena wa Thika na aroiga mugunda uyu wanetwo county ya Kiambu ni county ni kambuni ya Del Monte waneanitwo wathani-ini wa gavana wa Kabere na aroiga mugunda ucio waneanwo niguo acokire kuiywo wa Matangi aroiga kana agatariria ateti amwe ati maramuhura tondu mugunda uyu wa eka igana rimwe uyu wa Del Monte ni moete na makagayana no acokia thirikari-ini nikio mbara ciake guthie na mbere na gucaca na to Kiambu ona kundu kungi ta kuria Naikuru ona kuo kwina mbara Naikuru mbara ni cia gavana Susan Kihika na Senator Tabitha Karanja nacio ici mbara ni igukoretwo ciho no riu igacoka kuhuhirwo ni uhoro wigie ngucanio cia thibitari ya Nakuru War Memorial andu kuratuika ni magikoretwo aya ni andu eri mekite campaign we hamwe aya ni andu makoretwo me urata me kiama-ini kimwe kia UDA no riu ona matirakienda kuonana we Senator Tabitha Karanja ni aroiga gavana ati ni aregete gwika maundu maria erire muingi nigetha athurwo ta gavana kuria Naikuru no riu uhoro wa thibitari kuratuika niguo tumburanetie ndeto ici ciothe riu Tabitha ni aroiga ona MCAs marute wira wao na ni aroiga MCAs mabatie gukorwo makihagura gavana Susan Kihika na riu ni aragwetete akoiga 2027 Senator wa Naikuru agakorwo MP wa Nakuru East wetagwo David Gikaria na aroiga ati Naikuru tha icio uguo ndiri na senator uremenya na senator uria wiho handu ha gutirira devolution we niwe waguthie kumihura maundu macio ma mbara cia Naikuru magataririo Meru guku ni kungi gukoretwo na mbara cia Meru na ti undu mweru guku gavana haguritwo maita meri kahinda-ini ka mwaka umwe no ni acokete kuhonokana gagicoka giti-ini no riu ona gutuika maundu ma kuhagurwo ni mahanite marugama mbara itithirite senator wa Meru wetagwo Kathuri Murungi o ndume na MPs na MCAs aya no mathiete na mbere na gukanirira na kurwa na gavana Kawira Mwangaza Kawira ona nginya ndaraiguana na deputy wake wetagwo Isaac Mutuma na kunatuika moimanirwo o mweri-ini wa gatano mwaka muthiru Kawira mamenanire na Mutuma ni undu wa Kawira kuga ati Mutuma ari mibango-ini ya kumuhagurithia ta gavana ririkana gavana angihagurwo deputy wake ni woyaga na agathie na mbere na utongoria wa county uguo Kawira ni onaga deputy wake kendaga eherio giti-ini nigetha deputy wake acoke gutuika ni oya giti kiu giake Trans Nzoia guku nakuo kwina mbara ndito ya gavana George Natembeya makoretwo mena mbara na ngucanio na deputy wake witagwo Philomena Kapkori mbara ino yambiriirie o kahinda no riu ni yambite kuhorera no ngathiti ino raiga ona mbara ikionekaga kihorerete mbara ya heho iri oho gavana na deputy riu ona kuonana maitho matiendaga kuonana Kapkori ni akoretwo akiuga gavana ni atiganeirie ciraniro iria mari nacio hindi ya githurano uyu deputy gavana ni oigaga ati matanathie githurano ni maikarite thi na kererwo 30% ya thirikari na ni oigite ati marikia kuhotana ati ndari aheo kanya ga kwamura nginyagia Kanyau thirikari-ini ya county kungi gukoretwo na mbara ni Siaya guku kuratuika ino ni mbara ya gavana na deputy kurikana kiundu kiu kuria Kisii ni gukoretwo na mbara Kajiado ni gukoretwo na mbara Kajiado gavana mararwa na comptroller wa State House wetagwo Katole Metito acio nio maratitimurana gavana Lenku ni eriga kugweta koiga rurire rwo kabini rubati gukorwo rwina kiama kio gia gisiasa guciaka nduko ni gukarehete mbara kuria mwena wa Kajiado na macio mothe ni maundu marataririo ni ngathiti ino ya Daily Nation ngathiti ino no irarora uhoro wa Raila Odinga ri gutangatha na kuga ati ni mani arenda giti kia utongoria wa AU uyu ni undu ngathiti ino roiga ugucenjia uteti wa bururi kaimana tondu ni gukiuga Raila ni eherera siasa hiu cia kibururi Raila ni aranirire muthenya wa ira mena muru nawe Ole Suguna Basanjo roiga ni mani egukorwo agietha giti giki kia utongoria wa AU na nigetha Raila one giti giki no nginya akorwo akinyitwo mbaru muno ni President William Ruto no ha hena maundu meri ma bata mbere ni kuga Raila ni
egutigithia maundu mothe magukirira thirikari ndungiukirira thirikari na ni urenda thirikari ikunyite mbaru nigetha wone giti kia AU ucio ni undu wa mbere. Wa keri, Raila no nginya atige uteti muhiu na no nginya agacirithie ngwataniro yake na ma president ririkana ma president ma Africa nimo magamuikiria kura na muno no nginya akorwo akigacirithia ngwataniro yake na president William Ruto na tondu wabici cia AU cikoragwo kuria Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia ni kuga Raila nginyagia maundu ma uteti muhiu wa guku thiini maundu ma kĩama kĩa ODM maundu macio angiona gĩtĩ gĩkĩ nĩ maundu angĩcoka gũtuĩka nĩ eherera. Ngete kia chairman wa AU ithurano ici kana gĩtĩ gĩkĩ gĩgakorwo kĩrĩ ũtheri mweri-inĩ wa February mwaka ũkĩte nĩguo chairman ũrĩa wĩho agakorwo akĩrĩkia tamu yake. Ũguo nĩ kuga Raila kwa ihinda rĩrĩ rĩothe rĩa mwaka mũgima egũgĩkorwo agĩka campaign. Chairman wa AU atungataga kahinda ka mĩaka ĩna. Ũguo Raila angĩingĩra mwaka wa 2024 nĩ gũkiuga atĩ tamu yake no ĩthirĩre mwaka wa 2028 ĩrĩrĩkana ithurano cia bũrũri wa Kenya mwaka wa 2027. No hihi no tũkiuge atĩ Raila no atige wĩra ũyũ wa AU mbere ya gĩthurano no ningĩ ũririkane campaign cia president katika ũndũ oro ũguo nĩ ũndũ mũritũ na nĩgetha wĩke campaign cia kĩene no nginya wambe wĩke campaign ũtegũtigithĩria kahinda ka mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ. Ũguo Raila angĩkorwo nĩ agatiga wĩra nĩgetha akorwo gĩthurano-inĩ kĩa president bũrũri wa Kenya no agithire AU mwaka ũmwe na gĩcunjĩ oime nĩgetha ningĩ ũkeke campaign haha nĩ haragĩa na ũritũ wĩho na ngathĩti ĩno raiga dalili ciothe haha ironania Raila angĩoya gĩtĩ gĩkĩ kaĩ angĩkorwo eherete mathabu-inĩ biũ ma mwaka wa 2027 no tanyita ũndũ ũngĩ wa bata. Abitha nene a thirikari ta Muthee Mudavadi nĩ angĩ makoretwo makĩhutĩrĩria makoiga hena ũiguano mwerũ gatagatĩ ka Raila Odinga na president William Ruto. Ririkana Muthee Mudavadi nĩ ararĩ kũrĩa Bondo Siaya Januari 28 gũkũ nĩ mũciĩ kwa Raila Odinga na gũkũ nĩ arerĩte aikari meterere ndeto njega ĩrĩa hihi ĩroneka karĩ weno ya gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU. Tayari Mudavadi kũrĩa Addis Ababa na gũkũ ũndũ ũmwe areka nĩ gũthiĩ na mbere na gwĩka campaign cia Raila Odinga kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩa AU kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga ũyũ no ta mũthemba mwerũ wa handshake gatagatĩ ka Raila Odinga na president William Ruto. Ririkana handshake ya mbere yarĩ ya Raila na Uhuru Kenyatta na handshake ĩyo yarĩ ya kũhoreria ũteti mũhiũ ũrĩa warĩ ho na ningĩ kũhoreria maũndũ marĩa makĩrĩ ho mahana maandamano. Ona rita rĩrĩ ĩno no handshake ya kũhoreria ũteti na mũno makĩria yarĩ handshake onayo ya kũhoreria maũndũ marĩa marĩ ma ũteti mũhiũ ona maũndũ ma maandamano no ta handshake ya mũthemba. Ngathĩti ĩno ĩgagĩtaria ndeto icio ciothe. Deputy President Gathwa Gachagua muthenya wa ira ngathĩti ĩno raiga nĩ aroire kanya ka icera rĩa president William Ruto no arathiĩ na mbere na thabarĩ yake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ĩrĩa yarĩ thikũ ya kerĩ. Koguo Deputy President nĩ aroire kanya ga icera rĩrĩ rĩa president William Ruto Mount Kenya gũkaranga thũ ciake cia gĩũteti. Rigathĩ akĩaria ithanga kũrĩ mwena wa Gatanga nĩ arokĩrĩre MP wa gĩcigo gĩkĩ wĩtagwo Edward Mũrĩu na aramwĩrire maitho kana ĩmwe kwa ĩmwe. Ũyũ ndirikana nĩ ũmwe wa arĩa marakoretwo makĩanĩrĩra mũno atĩ Gachagua nĩ akeherio running mate ta wa William Ruto mwaka wa 2027 no ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa marakoretwo magĩtindĩka MP wa Kĩarũndĩ Ndĩnyoro no Gachagua ndanamwĩra aramwĩrire korwo no rutĩre andũ aya wĩra no rũmbũiye maũndũ ma Gatanga hihi maũndũ no makorwo me megega. Ngathĩti ĩyo ĩratarĩria maũndũ maya mothe na nja wa bũrũri wa Kenya. Prime Minister wa Israeli etagwo Benjamin Netanyahu nĩ oigĩte atĩ no nginya atware mbara nginya kũndũ gwĩtagwo Rafa mũhuro wa Gaza. Rafa gũkoretwo kwĩ wĩhitho wa mũthia wa andũ a Palestine. Ririkana aya nĩ andũ mahũrĩtwo na magathinĩkĩrĩrio mũno magatwarwo gakona-inĩ nĩ ũndũ wa mbara nditũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Koguo kũndũ kumwe magĩkoretwo mena wĩhitho nĩ kũndũ gũkũ gwĩtagwo Rafa. Netanyahu we ndoigĩte gũkorwo akĩamba tharĩko ici cia Rafa no nĩ aroiga nĩ ambĩte kũreka kana ambĩte kũhũmũka nĩgetha andũ civilians andũ a kawaida raia makorwo makiuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Rafa no akoiga mbara no nginya yũke. Rĩu ona nĩ kũrariga andũ aya mahinyanĩire gũkũ Rafa megũcoka marore nakũ na Netanyahu nĩ erĩtwo mũno nĩ mabũrũri maingĩ ma thĩ ndagatharĩkĩre gĩcigo gĩkĩ kĩa Rafa no we nĩ aregete biũ na akoiga mbara ĩno no nginya ĩtitimũrano no nginya ĩrũo nginya hĩndĩ ĩrĩa marĩhotana. Kũngĩ na kuona ĩno nĩ ndeto njega kuma Russia. Gũkũ gũtikoretwo na maũndũ maingĩ Russia gũkoretwo na maũndũ ma mbara Russia ona UK na kũrĩa kũngĩ no kaũndũ-inĩ kega. Russia nĩ ĩroiga atĩ hakuhĩ mũno kũrĩkĩrĩria gũthondeka njanjo ya mũrimũ wa cancer. President wa gĩcigo gĩkĩ kana wa gũkũ wĩtagwo Russia Vladimir Putin nĩ aroiga atĩ ataaramu a Russia makoretwo me wĩra-inĩ na me hakuhĩ mũno gũkinyanĩria njanjo ya mũrimũ wa cancer. Ona nĩ aroiga njanjo ĩno yahota gũkorwo ĩkĩambĩrĩria kũheo andũ na gaka kangĩkorwo ge kaũndũ kega mũno. Marĩkia kwaria ũhoro wa njanjo ya cancer, Russia ningĩ maraingĩrĩra ũhoro wa matharaita. Koguo kaũndũ ka njanjo kararĩ o kanini marambia ũhoro wa matharaita na haha nĩ maracokia
macokire kuregana na mukana wa Amerika wigi matharaita ma nuclear maguthie nginya space ni marathondeka matharaita tamaya na Russia ni kuratuika ni irathondeka bomu cia nuclear ingirathukio guthie nginyagia space. America ni roiga Russia ni irathondeka matharaita meru nginya ma nuclear na maraiga no ko Russia ni irathondeka matharaita ma nuclear ma kuhura satellites na ni kurariga Russia ingenda nuclear cia gutharikira kana kugutha satellites niki giki ni kiundu kiho kihana tari kia ngucanio no Russia nao matina kana ni marathondeka matharaita tamaya maraigire ona America no marathondeka na macio me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.